Tukimulika mathogora ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Nanyuki taũni na thoko-inĩ ya ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nanyuki kabici irendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 40, minji kiro cikendio ciringi 200, waru irebe inene cirendio ciringi 600, inini rikendio ciringi 400, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, karati kiro ĩmwe cikendio ciringi 60. Makorobia marendio gatagatĩ ga ciringi 20 nginyagia ciringi 50 kũringana na ũnene warĩo. Icungwa rĩmwe rĩa Tanzania rĩkendio ciringi 10, macungwa matatũ manini makendio ciringi 20, ngoro ĩmwe nene ya irigũ ĩrendio ciringi 800, nayo ĩrĩa nini ĩkendio ciringi 500, nakĩo gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 80. Thoko-inĩ ya ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩciri kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 100, gĩkombe kĩmwe gĩkendio ciringi 40, kabici ĩmwe ĩrendio ciringi 80, ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 40, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro ĩmwe thogora wa wholesale gĩkendio ciringi 100, naguo thogora wa retail kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 120. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thoko-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.